Waki wa barabara ĩno ya South Gariama gũthiĩ PI wadi-inĩ ya Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo ũrehete mwĩhoko na gĩkeno kũrĩ aikari thutha wa kuona barabara ya mbere ya rami ũndũ matũire metereire kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya matongoretio nĩ Augustine Karigũ, makoretwo na kĩgirĩko kĩnene mĩhang'o-inĩ ya ũkui kumana na gũthũka gwa barabara. Kwarĩ na marima maingĩ mũno, reke tuge nĩ tũregũmagĩra mũno gũkorwo tũgĩthiĩ, no kuma barabara yambĩrĩria gwakwo rĩ, nĩ tuonete umithio nĩ gũkorwo atĩ ona ndĩnarĩa mahinda manene ta ũrĩa tũrakoretwo tũgĩciria, although no tũrageria gũkorwo tũkĩhoya tũgerie gũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩhĩkahĩkĩrwo hau hatigaru, hau hanini hatigaru. Kwa ihinda rĩrĩ, makĩria ma kilomita 20 kuma South Gariama nĩ ciĩkĩrĩtwo rami na itigarĩte nini nĩguo kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ na barabara nene ya Embu gũthiĩ Mwea na kũrehe ũthiũ mwerũ wa South Gariama, aikari makiuga nĩ marĩhotaga kumĩria magetha nginya thoko-inĩ. Tuge kũringana na mabataro marĩa twĩ namo ithuĩ nĩ tũrona ta tũrathiĩ na mbere na kũhingĩrio, na tũrahingĩrio na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ atĩ gũkorwo atĩ tũgĩkaya ũhoro wĩgiĩ barabara. Barabara nĩ tũrathiĩ ũguo tũkaigua barabara no ĩrakwo no ĩrakwo, twatuĩria tũkona barabara no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Na mĩthiĩre reke tuge ona mĩthiĩre ona rĩrĩ kũrarĩ na mbura ĩrarĩ kuo nene rĩ, nĩ tũrahotire gũtoborania hamwe na barabara ĩyo na tũrathiĩ oro wega. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ĩno, mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte kũrĩkĩrĩra gwa barabara ĩno nĩ gũkũhingũra mĩeke mĩingĩ kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha. Barabara ĩno ya South Gariama nĩ barabara ĩretete ĩretete baida mũno kwĩ mũikari wa Mũrindũko ona mũikari wa Mwea kĩjumla, tondũ andũ nĩ maroka nginya kũgũra mĩgũnda gũkũ, value ya mĩgũnda nĩ appreciate na arĩmi ma gũkũ rĩu nĩ mareka atĩ nĩ marahota gũtwara indo ciao farm produce ta mĩkoboro, mboco, mbembe na arĩa marakũria nginya horticulture nĩ maraumĩria matena thĩna na magatwara thoko matena thĩna. Maingĩ nĩeranĩire gũtigĩrĩra mwene kandarathi nĩahanyũkia gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩguo kumĩria andũ nginya taũni ya Piaĩ, akiuga thirikari nĩĩrekereirie kĩgĩna gĩa kũrĩkia tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari. Twara nginya mundu murwaru thibitari wakoragwo thina, wakorwo thina tondu barabara yari na marima na sana sana riria kwaura andu nimakuagira nginya nyumba nundu wa transport urathie gwita mundu akwira ndebota ni barabara na ngari citu ni ciathukangaga muno ona kibikibi ona ciana ikithii thukuru ni ciageragira mathina maingi muno barabara nĩ ũndũ wa barabara. Tigaru nĩ begwĩka atĩ nĩ begwĩkĩrwo rami tondũ nĩ mũrona nĩ beite maramu, contractor nĩ aroka site anytime before April nĩketha mbura ĩkiura nĩ kũgwa rĩ bakorwo be bekĩre rami. Batigarĩte o kilomita 10 ũguo, kĩndũ kilomita 10 nĩketha barabara ĩno ĩnyitane na ĩrĩa ĩthiĩte Embu. Na no tũhoe o atongoria o acio matindĩkane nayo nginya yumĩre harĩa PI, ĩcoke yumĩre mwena wa Kĩũmbũ, ĩrĩkĩrie kũrĩa wĩragwo ũhoro wayo kumĩra kũrĩa PI ya Karaba. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.